Naruto Asiangi nĩ mũrũri wa kũnyita mbaru mĩto ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Kĩanyaga Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga kuria maugĩte munini wa President William Ruto ni umwe wa arĩa marehete ũthii wa na mbere kaunti ya Kĩrĩnyaga, Nyeri na Murang'a, magĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩhunjia atĩ Ruto akoretwo akĩhũra ũteti handũ ha gũtongoria bũrũri. Tumeanzisha hizi barabara zenu, tumejenga karibu kilomita 500 hapa Nyeri. Ni kweli ama si kweli? Tumewaunganishia stima, sasa imefika watu 175,000. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka hospitali yenu hapa equipment. Sasa mko na ICU, mko na radiology, mko na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges 5. Mimi mwenyewe nimekuja mpaka hii yenu ya hapa Tetu. Ni kweli ama si kweli? Andu akenyaga kae muto igicimo MP wanyu ekura ni ciawe mathiũrũrũkĩte matũra ma Mwea na Kĩanyaga kaunti ya Kĩrĩnyaga na kuo Nyeri, magĩthiũrũrũka Endarasha, Kieni, Tetu na Kagumo na kũrĩkĩrĩria na kaunti ya Murang'a mwena wa Kĩgumo na Gatanga, makiuga mangĩkayũkia ũhotani Mount Kenya ĩkenyũragĩrwo kĩenyũ kĩnene gĩa keki ya bũrũri. Tũthondeke kahũa gaitũ kagĩe mbeca, macani maitũ magĩe mbeca, iria ritũ rĩgĩe mbeca, andũ mekĩre kĩndũ mũhuko, ona gĩtĩo thĩinĩ wa mĩciĩ gĩcoke. Rigathĩ wa Gachagua nĩ witũ, nĩ mwana witũ, nĩ mũkũmũheithia gĩtĩo, nĩ mũkũrũgama nake. Koguo mama matenda kũmũria na gĩtĩo, mũkĩyumĩria inyuothe, mũthuri ũmwe wanyu onake atuĩke deputy president wa bũrũri wa Kenya. Gwethera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra, kwarahũra ũrĩmi na iganda nĩ ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa maugĩte makahũthĩra gũkũria ũtonga wa bũrũri. Na tumesema tutaweka hazina bilioni 50 pesa ya serikali ya kusaidia hawa wananchi wa chini kuinua biashara zao. Na hiyo pesa utakopa, hakuna interest na hakuna security. Naruto Asiangi Matoni ya Kenya Kwanza ikiuga icera rĩao kaunti ya Kĩrĩnyaga, Murang'a na Nyeri nĩ kwĩhũrĩrĩria gĩkabũ kĩa aikia kura harĩa kũringana na komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ kaunti ici ithatũ itukanĩtio cina makĩria ma aikia kura milioni 1.4. Mũthenya wa rũciũ ngwatanĩro ĩno ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere na kũhunjia cioneki ciao kaunti ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV kuma wa Magana, Tetu kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Njenga Wambui.